Riri uteti wa Kirima uthiete na mbere na gwakana atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga mathiete na mbere na gutetera itua riao ria kunyita mbaru minista wa ugitiri wa thiini Profesa Kithure Kindiki ta uria rikinyanagiria tabarĩra cia uthii wa na mbere gicigo-ini giki. Kuringana na spika wa mbunge ya Kirinyaga Muteti Murimi, kuri na tabarĩra nyingĩ cia uthii wa na mbere iria ikwamĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na ũguo marabatara mũtongoria ũkũrutithania wĩra na atongoria othe na kwĩra mũtongoria wa bũrũri nĩguo ikarĩkĩrĩra. Ithuĩ tũtianyitanire twenda gũtwĩkĩra WhatsApp group-inĩ, twanyitanire gũkũ barabara ciĩke atĩ cithondekwo nĩma mawĩra mone ciana citũ itho tuhote kunyorosha NHIF ina maana that mundu ria thia na kandi ya Jubilee akaheo limiti njega thibitari ona SHIF ni kuhota gwika maundu macio. Muteti ongereire ati gicigo kia Mount Kenya kirabatara uthii wa na mbere ĩrĩti ũteti wa ũkabira na kũgayũkania mũingĩ. Kĩhiko kĩreme gũikarĩka rĩ titugo thiaga mundu ikana mũhiki ũrĩa angenda koguo ithuĩ tũraiga gwĩkorwo uria twinake ndathikĩria gutwara mateta maitũ gwitũ na maendeleo moke gũkũ rĩ si tukasema kwanza for now tunapea CS wa Interior National Coordination etagwo Professor Kithire eni no mundu aruta wĩra wake wega turuga mundu aruto nĩma no maendeleo mothe ma Kenya no nginya marĩrĩrio and we are not going to be diverted nĩ maũndũ ma siasa tũriganĩrwo nĩ maendeleo. Ndũmĩrĩri ya mũteti ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Mũkũre Thomas Muriuki na MCA wa Kwamũrũrendia Mũrĩithi arĩa maugĩte kĩrĩa mũingĩ weteire nĩ kũhingĩrio ciĩranĩro. Ithuĩ tũrenda mũndũ agĩtũteithia wendi witũ ta wa Gĩkũyũ ti kwĩrwo atĩ tukathiaga atĩ ABCD. Ithuĩ Agĩkũyũ ũrĩa tũngĩenda nĩ mũndũ egũtũteithia ũrĩmi witũ ũgĩe mbeca, ng'ombe citũ kana iria ritũ rĩgĩe ndũĩ kĩta ũguo macani maitũ magĩe. Gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩra kũrũma rũnyondo tũkĩmenyaga atĩ iria rĩothe rĩrauma rũnyondo-inĩ rũrĩkũ. Koguo kĩrĩa tũgwĩka nĩ tũthiĩ na mbere na mahoya, tũthiĩ na mbere gũikara ta andũ ogĩ na tũthiĩ na mbere kuhoera kaunti itũ. Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya nĩ makinyĩtie ũteithio wa wheelchair kuma kũrĩ ngavana wa igũrũ kũrĩ bamĩrĩ ikoretwo na mwana ũrĩ na wathe. Spika Muteti akĩũria aciari kwaga kũhitha ciana iria irĩ na mawathe gũkũ nake MCA Lydia Mũrĩithi akiuga thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩhotorete harĩ kũnyitĩrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe. Nĩ mũga kũrĩa mbunge tũkorwo na two differently abled waheshimiwa na contribution ĩrĩa mekĩte kũrĩa mbunge nĩ nene mũno. Mwana ũcio mũciari akange amũhithire rĩ nĩangĩkinyĩte hau akinyĩte kweri. No nyende toma tũrore gũkũ gwitũ andũ arĩa mothe mena mawathe. Thaa ici twĩna bill ya disability bill na tũrenda mũke mũ participate mũtwĩre mũngĩenda twĩkĩre ciana citũ ciĩna mawathe atĩ. Thĩinĩ witũ ta kaunti itũ ya Kirinyaga ĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno na ĩna bata mũnene mũno wa ciana ta ici, tondũ gatagatĩ gacio thĩinĩ wacio nĩ kuonania wona waciĩtungata maũndũ maitũ mothe nĩkĩo marathiĩ na mbere gũkorwo magĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andũ-inĩ ha Kameme TV kuma wadi-inĩ ya Mũkũre gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.